Akiaria hindi ya uruguria wa uhuthiri wa maternity ino, CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kajiado Alex Kilohua augite atiriri ni ihumuka inene ona kuri atumia a icigo ingi kuona ati no moke guteithikira thibitari-ini uyu uria kwa ihinda riri wina mariri 56. This facility is also going to decongest the busy hospitals of Nairobi. Oho, maternity ino ina mariri 12 maigitwo keheri-ini ni undu wa atumia aria magiaga murimu wa fistula thutha wa kugia ciana. Akiuga ati kwa ihinda inene atumia maraumaga ngongu magathie thibitari wa Kenyatta guthondekerwo kuo no riu ni maurwo murigo wa kuoha thabari ndaya. Some of the births that have taken place so far in the first 5 days of the facilities unofficially being used, there were 56 births took place here. Including quite a few involving C-section. Thibitari ino ni njega kuma yakwo juga ni ici ni ciana ni ngireire ciana ingigire guku na ni ya gatatu na sai service iko huku niko sawa kabisa. Ingiaria uru ayo ni njega tondu madagitari ni morite atumia metikire kugiagira ciana mathibitari-ini makiuga ati uhoro wa kugira ciana mucii ni muhetuke ni mahinda na ni utumite ikuo cia ngenge ciongerereke na gikiro kinene. Have zero maternal death and neonatal death, and also something very, very close to that. Let us also target to end the transmission of HIV from mothers to children. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ni yuritie yongerere madagitari kuona ati aria me thibitari-ini ucio kwa ihinda riri tiganu. Maternity ino no igunikite na ngari ya ambulance niguo atumia aria manyitirwo ni ruo mucii kana mawira-ini mao makahota gukinyio thibitari-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi wa Njerũ.